ndani ya asubuhi artist aliye uwanjani. Mabura ma 62 ma muthe wa mashujaa maraharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Kitui mwaka ũyũ. No gũkorwo maharĩrĩirio gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Ikamba-inĩ kũronekana ta kũrarĩ na nginyagia kandi ya ũteti thĩinĩ, na ũndũ ũyũ wĩyumĩririe na njĩra nene ndũmĩrĩri-inĩ ya President William Ruto ũmũthĩ, amu nĩanĩrĩire atĩ agwĩka ũrĩa wothe kũngĩhotekeka gũtigĩrĩra gĩcigo gĩkĩ gĩtigũtigwo na thutha ũthiĩ-inĩ wa na mbere. Maneno ya zamani ya kusema sijui bomwe, sijui betwe, Ukambani ikabaki nyuma, haitatendeka tena. Nasikia hata kuna wengine wanajaribu kueneza siasa ndogo ati maskini jeuri. Iko maskini jeuri ya kufanya nini? Hakuna umaskini itabaki hapa Ukambani. Mbere ya mashujaa ma ũmũthĩ, President Ruto aratanyĩtwo kwamba gũtabania icera rĩa thikũ ithano kaunti-inĩ cia Machakos, Makueni na Kitui, na nĩguo atanyĩtwo atĩ President nĩangĩahũthĩria icera rĩu kuuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na kũmũnyita mbaru. Ona gũtuĩka President nĩarũgamirie icera rĩu kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Prime Minister wa tene Raila Odinga. Hiyo ziara yangu sasa nitaipeleka mbele kidogo. Wiki mbili zijazo mimi nitakuwa hapa. Mimi nitakuwa hapa. Na nitakuwa hapa makusudi kwa sababu Kitui, Ukambani kwa siku nyingi imewachwa nyuma. No kũronekana President ndangĩrekire mweke wa mashujaa ũhetũke atatamburũkĩtie guoko gwake erekeirie Ikamba, na ũmũthĩ nĩaheanire ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kwa mũhiano harĩ ndemu nene 50 iria thirikari ĩranĩire gwaka guothe bũrũri-inĩ. Gĩcigo gĩkĩ nĩgĩkũgunĩka na ndemu ĩmwe nene na iria cikoretwo cikwamĩte irekererio. Soko yote tunajenga hapa Kitui ni soko 14 mpya ambayo itasaidia wakulima wetu waweze kupata mahali ya kupeleka mazao yao isiharibike. Tabarĩra ingĩ iria President eranĩire nĩ ciĩgiĩ ũtambia wa thitima, waki wa iharo cia mathako, kũrekereria kĩharo kĩnini kĩa ndege, nyũmba cia raithi na thoko citanyihĩire 14. Tabarĩra iria augĩte nĩ cikũrehe mogarũrũku manene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no gũkorwo nyingĩ cia tabarĩra ici President eranĩire cigathira mwaka ũkĩte ihinda-inĩ rĩnini tu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, gũkonekana ta angĩkorwo arĩ na matanya ma kĩũteti mĩbango-inĩ ĩyo. Stadium and infrastructure ya mambo ya michezo lazima tuwe nayo. Wewe Waziri Mburia unajua vile utafanya. Tukamilishe hii ili mapema mwaka ujao tuanze Machakos na tuanze pale Makueni, kwa sababu tunataka Ukambani itembee sambamba na sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ wokoretwo na uge mũnene wa kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ, ona gũtuĩka ndanakinya igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ, gũtĩra gwake gũkĩonekana arĩ o ũteti ũngĩ ũrathakwo haha, agĩthema gũkuruhanio na thirikari thutha wa mũnini wa President Kithure Kindiki gũkorwo akĩhinyĩrĩria atĩ thirikari nĩ ĩrethana na Kalonzo marutithanie wĩra gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩa 2027. Gĩcigo gĩkĩ gĩa Ikamba-inĩ kĩronekana gũthiĩ na mbere na kũmererio matane ateti matiganĩte kandi-inĩ ciao cia 2027, na President William Ruto aronekana ta atatigĩtwo na thutha. Ciĩranĩro ciake ũmũthĩ cikĩheana dalili nene atĩ aya kwamba hema ciake gũkũ nginyagia 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.